Nindakugeithia we mwega. Thengiũ mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra na niĩ mũthenya ũngĩ mwega. Ngai atuĩkĩte wa kũnyitithania niĩ nawe. Hamarĩtwa njĩtagwo Magdalene na ndĩ mũkenu mũno makĩria nĩ gũkorwo ndĩna mũndũ, ndĩna andũ na ndĩna andũ mathikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Ngai arotuĩka wa gũkũrathima. We woyaga ihinda rĩaku gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. We woyaga ihinda rĩaku ũgatuĩka wa kũnyandĩkĩra message. Ngai atuĩke wa gũkũrathima. Ũmũthĩ nĩ date 23 nĩ December. Na ndĩna gĩkeno mũno makĩria nĩ gũkorwo kuma January twambanĩrĩirie wega na Ngai na rĩu nĩ ndatuĩka wa kuona December 23 ngacokeria Ngai ngatho. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo nĩ ahete we ũgatuĩkaga wa ihingo ciothe wa gũthikagĩrĩria kiugo gĩake gĩtheru. Ngacokeria Ngai ngatho mũno makĩria nĩ gũkorwo nĩ ahete andũ marenda kũmũmenya mũno makĩria na marenda kũmenya Biblia. Rĩu ũmũthĩ ndĩrenda gũteithia mũndũ wĩ hau. Ũngĩkorwo nĩ ũrainũka kwanyu gĩcagi, ũmenye andũ nĩ mathũkire. Andũ othe ti andũ ega. Ũngĩkorwo ndũĩrĩga kwanyu gĩcagi ndũgathiĩ ũkuĩte mbeca cash. Make sure mbeca ciaku ciothe nĩ wekĩra thimũ-inĩ na mũndũ wothe ũrenda ũmũteithie mũtũmĩre mbeca na M-Pesa. Tiga kũheana mbeca na guoko gwaku tondũ andũ nĩ macenjirie mũno makĩria. Otherwise niĩ Magdalene ndĩ mwega, ndirĩ na ũru. Niĩ na nyũmba yakwa Ngai nĩ atũmenyereire na ndĩ mũkenu mũno makĩria nĩ gũkorwo now nimerudi, I'm back na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gwĩbundithia kiugo kĩa Ngai na gũthoma Biblia tondũ ĩyo nĩyo ĩmwitũ kũmenya Ngai mũno makĩria na kũmwetha. Na rĩu ũmũthĩ ngũthoma Matthew 18 or not Matthew 18, ngũthoma Matthew 1 verse 18 niho ngwambĩrĩria. O karũgano kanini tu ngwenda gũthoma na nĩ karũgano ka ũrĩa Jesũ aciarirwo. Nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ makoĩ but Biblia hingo ciothe ĩkoragwo ĩ njerũ. Mũndũ athoma kiugo kĩu no ũngĩkorwo nĩ ũgĩthomaga wĩiguaga kĩngũrani kĩngĩthomwo nĩ mũndũ. Okay, ti ciugo ngũrani but wĩiguaga hena ũndũ wamenya ũtaroĩ. Ũmũthĩ tũgũthoma Mathayo 1 Matthew 1 verse 18 nĩ gũciarwo kwa Jesũ Kristo. Na tondũ andũ aingĩ thaa ici marakũngũĩra Merry Christmas, marakũngũĩra thigũkũ no wega tũngĩtuĩka a gũthoma nĩgetha tũtuĩke a kũmenya tũmaũndũ kamwe kana twĩrĩ. Na igũrũ rĩa maũndũ mothe rekei tũhoe nĩgetha tũtuĩke a gũthoma kiugo kĩa Ngai. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Thengiũ mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtũma tuone December 23 Baba. Nĩ aingĩ twambanĩrĩirie nao January na ti othe Baba matuĩka kuona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Baba. Ngai niĩ na mũndũ ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku mũno makĩria na ũgatũtwaraga thabarĩ Mwathani. Ngai wakwa tũgagũcokeria ngatho kuma ngoro-inĩ citũ gĩtina Baba. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo nĩ ũtũmenyereire, nĩ ũmenyereire channel ĩno na ũkamenyerera mũndũ ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ. Angĩkorwo no ũndũ no ũmwe arahĩtũkĩra mũtũrĩre-inĩ wake Ngai, angĩkorwo agĩgũbatara Baba, tuĩka wa kũmũririkana tuma. Ũngĩkorwo nĩ aragũbatara na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, gwata rĩngĩ nĩ mũrwaru kana rĩngĩ ena ũndũ ũramũgia mũtũrĩre-inĩ wake, rĩngĩ nĩ arakua ngoro, rĩngĩ nĩ arehoka wĩra, January nĩ ĩno ĩ hakuhĩ gũkinya Baba, na rĩngĩ maũndũ nĩ arona matirathiĩ wega. Ndagũthaitha tu Ngai ũrotuĩka wa kũmũcerera na ũtuĩka wa kũmũririkana na njĩra ya mwanya. Niĩ Magdalene ngehotha moko-inĩ maku ũtuĩke wa kũndua veso gwĩ ciana ciaku, yani channel ĩno ĩtuĩke gĩthima kĩa andũ aku marĩa ũkaga kũnyuĩra maĩ haha na kũmenya kiugo gĩaku. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Ngai na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen and amen. Tũgũthoma Mathayo 1:18 nĩ gũciarwo kwa Jesũ Kristo. Na rekei tũthome tũigue ũrĩa yugaga. Ũhoro wa gũciarwo kwa Jesũ Kristo watario, nyina Mariamu nĩ orĩtio nĩ Jusufu atuĩke mũtumia wake, no matanaikarania nĩ amenyekire atĩ no wamenyeka nĩ Mariamu arĩ na nda ya Roho Mũtheru. Nake Jusufu mũthuri wake, tondũ arĩ mũndũ mũthingu na ndangĩendire kũmũconorithia kũrĩ andũ, agĩciria amũtige na hitho. Thaa ici nĩ gũtigarĩte andũ acio matarenda gũgũconorithia, kana mũndũ etagĩrĩra tu wĩke kaũndũ kanini ũguo agũconorithie na kũihũria itũra. Mũthuri ũcio nĩ amenyire mũtumia wake na nda na akĩmenya tondũ ndirenda kũmũconorithia ekũmũtiga na hitho.
No thutha wa gwĩciria ũndũ ũcio, mũraika wa Mwathani akĩmuumĩrĩra kĩroto-inĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Jusufu, mũrũ wa Daudi, ndũkae gwĩtigĩra kũhikia Mariamu atuĩke mũtumia waku, tondũ nda ĩyo arĩ nayo nĩ ya Roho Mũtheru. Roho Mũtheru. Koguo mũraika nĩ amuumĩrĩra. Koguo araika nĩ maaragia. Koguo Ngai nĩ atũmagĩra mũndũ mũraika. Harĩ ũndũ ũrĩa wothe ũragerera mũtũrĩre-inĩ, Ngai nĩ agũtũmagĩra mũraika. Nĩgetha rĩngĩ nĩ kwaba mũndũ ũcio nĩguo. Ĩni rĩu rĩngĩ nĩ akĩonete ndakarigwo nĩ kĩ ũguo. Mũraika ũcio okire kũmũmĩrĩria. Ũguo ũrona nĩguo, no ndeo nĩ ya Roho Mũtheru. Koguo Ngai nĩ aragia na ithuĩ. Ithuĩ twĩ ciana cia Ngai rĩ, Ngai nĩ aragia na ithuĩ through njĩra nyingĩ mũno makĩria. No ya Mariamu, Jusufu arĩirio through kĩroto. Nĩ agaciara kahĩĩ, nawe nĩ ũgagatua Jesũ. Mariamu aciare kahĩĩ, Jusufu agatue Jesũ. Nawe nĩ ũgagatua Jesũ. Tondũ nĩwe ũkahonokia andũ ake kuma mehia-inĩ mao. Jesũ nĩwe ũgatuĩka wa gũtũhonokia kuma mehia-inĩ maitũ. Koguo Jesũ okire nĩgetha atũhonokie kuma na mawaganu-inĩ maitũ na mehia-inĩ maitũ. No rĩrĩ, maũndũ macio mothe mekĩkire nĩguo ũrĩa Mwathani arĩtie na kanua ka mũnabii ũhinge. Koguo Ngai nĩ ahũthagĩra mũnabii kwaria kiugo. Ngai nĩ ahũthagĩra anabii gũkinyia ndũmĩrĩri. Ngũrani yũkagĩra rĩrĩ, ũngĩkorwo ndũĩ mũnabii wa ma. Tondũ gũkĩrĩ na anabii a maheni. Mũndũ nĩ ekũratha ũrĩa ekwenda, but Ngai nĩ aragĩria anabii. Koguo Ngai arĩtie ũndũ ũcio kũhĩtũkĩra mũnabii, na nĩguo ũhoro ũcio ũhinge. Mũirĩtu gathirange nĩ akagĩa nda na nĩ agaciara kahĩĩ, nao magagatua Imanueli. Ũguo nĩguo ũgĩtaũrwo nĩ kuuga Ngai hamwe na ithuĩ. Rĩrĩa Jusufu okĩrire, ũigua nĩ kĩroto, rĩrĩa Jusufu okĩrire, agĩka o ta ũrĩa mũraika wa Mwathani amwathĩte. Nake akĩinũkia Mariamu gwake mũciĩ, agĩtuĩka mũtumia wake, no matigana kũmenyana nginya rĩrĩa aciarire mwana ũcio wa kahĩĩ. Nake Jusufu agĩtua mwana ũcio Jesũ. Koguo rĩtwa rĩa mwana ũcio rĩokire kĩroto-inĩ kwĩ Jusufu. Agĩtua mwana ũcio Jesũ. Na nĩko gakenge gaka karathiĩ gũciarwo. No rĩu tũgĩthoma rĩ, tũtionaga date ya Jesũ aciarirwo date cigana. But Jesũ nĩ aciarirwo, oke ahonokie kĩrĩndĩ gĩa thĩ nĩ ithuĩ tũhonokio kuma mehia-inĩ maitũ. Na mũndũ wothe umbũraga na kanua gake Jesũ nĩ Mwathani rĩ, ũcio rĩ nĩ akona muoyo, tondũ ũraumbũra Jesũ na nĩ akwĩraga wamumbũra gũkũ thĩ, no nake nĩ agakumbũra. Hata yuko juu mbinguni nĩ agakũmenyithania na baba na ithe, you know. Koguo no wega tũgĩ celebrate, tũmenye Jesũ nĩ aciarirwo, yes, na aciarirwo atũhonokie ithuothe, tiga kundi kamwe ahonokie o mũndũ. So no ngũhoe na gĩtĩo, reke Jesũ atuĩke wa gũciarwo ngoro-inĩ yaku, ũtuĩke wa gũtigana na mehia. Maũndũ marĩa mothe ũreka matarakenia Ngai rĩ, tuĩka wa gũtigana namo, na ũtuĩke wa kwĩrira, na Ngai atuĩke wa gũkũhũthĩra nĩgetha ũkagaya muoyo wa tene na tene. Na hau nĩho ngũkinyia video ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩ mũkenu nĩ kũmĩthikĩrĩria nginya mũico, nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Bye bye.